rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Haleluya, haleluya. Ndambere no worship, tũrĩ o mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Go
tuthie na mbere na mahoya tũrĩ mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tuthie na mbere na kũhoera ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tuthie na mbere na mahoya tũrĩ mahoya-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaregana na mĩbango yothe ya Saitani, twaregana na mĩbango yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tuĩka wa gũtũrũĩrĩra Ngai, tuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai, tuĩka wa gũtũhitha mathagu-inĩ maku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ tuge amen, amen. Mathani agocwo. Kwĩna presence ya Ngai. Mahoya mau nĩ mara o ũrĩa tũrahoya ũguo twaiga tũregana na mĩbango yothe ya Saitani. Ti kawaida atĩ gũtirĩ thimũ ũhũrĩirwo ũtukũ ũkerwo hena mũndũ wanyu wĩna ũgwati. Kati ũhoro wa ma nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho atĩ wĩ mũciĩ ũikarĩte ũkona mwaki woka. Ti gwaku kũrahĩa, nĩ mwaki waka atĩa wa gũkora. Kũronanagio ta mũthuri aroigaga atĩ mwana wake wa mĩeri kwĩcirĩ kĩndũ mweri kana mwaka marakuire na mũtumia wake. Rĩu nĩ ruo rũhiana atĩa? Nĩtiguo, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho gũkorwo ĩna ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wanyu wĩna thĩna, gũtirĩ mwaki ũgũkorete. Tuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Ha marĩtwa tuge o rĩngĩ njĩtagwo Peter Njũgũna wa Nding'ũri, ngahonoka na ngenda Ngai na ndĩ mũthuri. Gũkinyia hau tondũ tũkĩrĩ oro andũ aingĩ nĩgetha o mũndũ agĩe na ihinda rĩa kwaria. God bless you. Thank you ni tondu ni wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku, ũgĩ na ũtaũku ciothe nĩ ciaku Mũthamaki. We wambararĩte kũrĩ ngai iria ingĩ ciothe. We nĩwe twanenehia rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatĩĩa Mũthamaki, nĩwe twagoca na twauga nĩ wagĩrĩire Ngai. Twagũthaitha Mwathani ũtũgitĩre, twahoya ũgitĩri waku, twahoya ũgitĩri wa thakame yaku Jesu Kristo. Tũgitĩre mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩa tũikaraga, tũgitĩre matũũra-inĩ maitũ kũrĩa tũikaraga, tũgitĩre ploti-inĩ citũ kũrĩa arĩa makomborete Mwathani, tũgitĩre Mwathani ona thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩna kĩgongona gĩaku Ngai. Gitĩra itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona kũrĩa guothe ndungata ciaku marĩ na kũrĩa andũ aku maikaraga Mwathani. Ũtũgitĩre Ngai, gitĩra ciana citũ cirĩ macukuru, gitĩra ciana citũ cirĩ macolleges Mwathani, cirĩ ma university, cirĩ ma primary schools Mwathani, kũrĩa guothe marĩ Ngai. Twahoya ũmagitĩre na ũgitĩri wa thakame yaku Jesu Kristo. Twametĩria rũirigo rũnene rwa mwaki wa Roho waku Mũtheru, twametĩria rũirigo rwa thakame yaku Jesu Kristo. Gitĩra athuri, gitĩra atumia, gitĩra anake na airĩtu, ona ciana nini na arĩa twĩtanĩtio nao, ona ndungata ciaku na wĩra waku
waku ũgitĩre tũtikae kuona maũru kana mogwati mamaihũire thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwaregana na mogwati, nĩtwaregana na maũru, nĩtwaregana na maruo marĩa mangĩkorwo merekereirio mĩtũrĩre-inĩ itũ na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Matirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũgerera thakame ya Jesũ Kristo twamatuatuanga na twamagithia hinya na twamagithia kĩene mĩtũrĩre-inĩ itũ, kũrĩ andũ aitũ, kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao, kũrĩ ciana citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ na bũrũri-inĩ witũ. Nĩ mũgitĩre nĩ thakame yaku Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twetie ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũgitagĩra andũ aku, gitĩra andũ aku Mwathani, arĩa me ng'endo-inĩ magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ na barabara magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ na ndege magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ na mĩgithi magitĩre Mwathani, arĩa marathiĩ magũrũ na meri thabarĩ-inĩ na ng'endo-inĩ ciothe gitĩra andũ aku makiumagara na magĩcoka, matikainũkie maruo, matikainũkie maithori, no magitĩre Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũgitagĩra andũ aku rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa megũcoka, rĩrĩa mahurũkĩte na rĩrĩa maikarĩte thĩ ona magĩũkĩra ũratwĩra nĩ ũmoĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gitĩra ndungata ciaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, gitĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ kũrĩa guothe arĩ ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, mũtumia wake Reverend Rachel na ndungata ciaku arĩa wamũrĩte nĩ tondũ wa wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ ciothe. Magitĩre Mwathani na ũgitĩri waku, twetie ũgitĩri wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Gitĩra andũ aku rĩrĩa megũgũtungatĩra, rĩrĩa Mwathani mahurũkĩte matungatĩre Ngai, omeke maũndũ mega ma ũtugi waku. Ũgitĩri no umire kũrĩ we. Nĩ atĩa tũngĩhota kwĩgitĩra? Nĩ atĩa tũngĩhota kwĩmenyerera? Nĩ atĩa tũngĩhota kwĩrĩithia? No ũyũ ũgwati ũgĩũka, no ũyũ thĩna ũgĩũka, no ũyũ ruo rũgĩũka, ithe tiwe wonaga thiri-inĩ na hitho-inĩ ciothe, hitho iria cingĩkorwo ihithĩtwo, hitho-inĩ iria ciothe ingĩkorwo ihithĩtwo, magongona marĩa mangĩkorwo marutĩtwo mathiri na mahitho magũtwerekereria mogwati-inĩ na maruo-inĩ, nĩ twaregana namo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twathũkangia mĩbango yothe ya ndaimono, mahinya mothe ma shaitani twamagia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũgerera thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Thakame ĩrĩa tuatuangaga icoki ciothe cia ndaimono nĩyo twatangatha mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ ũru ũkuoneka, gũtirĩ mogwati mekuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thiũ tũrĩ agitĩre na tũrĩ amenyerere na tũrĩ arĩithie, twetio ũrĩithio wa thakame ya Jesũ Kristo. Protection yaku nũmu kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki rekereria igũrũ rĩa andũ aku kũrĩa guothe marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ ciana nini, marĩ ndungata ciaku. Gitĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwarĩria na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ. We nĩ ũtũĩ Ngai. Jeremia agĩgũkaĩra akiuga nĩ ũmũĩ, ũmũhonokie Ngai na ũkĩmũgitĩra. Nawe Ngai twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgitĩre no tũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũnenehia, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku. Hinya waku nĩ mũnene kũrĩ mahinya marĩa mangĩ mothe. Hinya waku nĩ mũnene ũũ atĩ nĩ ũhotaga kũgitĩra andũ aku rĩrĩa makomete toro, ona rĩrĩa mokĩrĩte, rĩrĩa megũthiĩ na megũcoka. Hinya waku nĩguo magitagĩra. Twetia hinya waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũrĩithie Ngai. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ hau tũkinyĩte si hinya witũ
ti ũhoti witũ, ti kwĩrutanĩria gwitũ, ti kĩo gitũ Mwathani, no nĩ tondũ wa tha ciaku ũtũgitĩrĩte Mwathani, ũgatũmenyerera, ũgatũrĩithia, gũtirĩ riboti twamũkĩrĩte na tũtikwamũkĩra cia ũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ thimũ cigũka thimũ-inĩ citũ cia mogwati kana maũru kana maruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, no ithuĩ tũkwambararia rĩtwa rĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku, amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, riri na gĩtĩo ciothe nĩ twakũnengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia, twacokia ngatho, amen. Tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, kenera Ngai ũyũ rũcinĩ rũrũ, ambararia Ngai, tĩa Ngai, we nĩ agĩrĩire kũgocwo, ainamagĩrĩrwo na akagocagwo nĩ araika. Athuri 24 maturĩtie maru mao, magĩturumithia mathiũ wao thĩ, makiuga nĩ agĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ngai wa ngai ciothe. Twakũinamĩrĩra, twagũtĩĩa, twakũnenehia, twanyitithania na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hinya wothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku, ũũgĩ na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, riri na gĩtĩo ciothe nĩ twakũnengera. Thank you Ngai witũ, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ ti ihinda rĩngĩ rĩega, twagĩrĩire kũgoca Ngai, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tũmũthathaiye, tũmũinĩre nyĩmbo cia kũmũnenehia, cia kũmũgoca, cia kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndũgĩthagathage rũhĩ rwaku wega, ndũkĩharĩrĩria hau ũrĩ, ndwĩre nĩimba waku nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa gũtĩĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ. Mwĩre akũhe space, wĩnogore ũguo, kana ndũrĩ ũramũgeithia, ndũkĩmũgeithia, ũmwĩre karibu sana, karibu sana katika ibada ya wazee, katika jina la Yesu. Karibu sana muthenya wa umuthi, wiharĩrĩrie tugoce Ngai, tugikaribisha mutongoria witũ wa kĩgoco Mr. Kariuki. Karibu sana, ututware hau hake. Karibu sana, hũrĩre irũhĩ rwega, hũrĩre irũhĩ rwega. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega, reke na ndĩhokere pastor ĩrĩa ũgũtũgocithia. Athuri tũtikiumĩra haha mbere tũgoce Mwathani. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Ai, katuhotire. Nikunoga. Nikurira mwarira muno. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sakiria Yesu kwa makofi. Piga kelele na nderemo. Sakiria huyu Mungu wetu. Tareke gwire undu umwe muthenya wa umuthi umenye. Hallelujah. Nitwiciragia hindi ciothe no rwimbo rungika atia Mwathani agocwo. Nitwiciragia no rwimbo hindi ciothe rungikenia Ngai. No taririkana arerire mundu wetwo Joshua atia atioya ithandũkũ rĩa maathani mũthiũrũrũke itũra rĩa Jericho maita kĩ mũgwanja. Nĩ igwe handũ marainire marekire atia magĩthiũrũrũka rĩa mbere nginya maita mũgwanja, rĩa mũgwanja magĩka atia riugĩrĩria. Koguo rĩngĩ ũngĩgetwo Kariuki tiga gwĩciria atĩ no kĩgoco. Hallelujah. Atĩ rwĩmbo tu ona riugĩrĩria rike, it is enough in the presence of the Lord. Hallelujah. Ona kugĩrĩria Ngai. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Praising the living King. No kwamũkĩra. Hallelujah. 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 Thank you. Oh, thank you. Thank you. Tutigoikara ta mutugo. Hallelujah. Amen. Tutigoikara ta kĩ
atä Tamutugo. tamutugo Yes. tondu ithuĩ nĩ tũrutĩtwo Nĩguo. na tũtiũĩ kũhotwo nĩ Netake. haleluya Amen. tũtiũĩ kũhotwo nĩ Netake. koguo ndĩrerĩria mũndũ wothe mũthenya wa ũmũthĩ Thank Shout a big hallelujah. la. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Ngai nĩ ekuonekana ũndũ-inĩ ũrĩkũ Ocio. atĩ arĩa Jeremia aramwĩria atĩ niĩ Jehova nĩ ũnjũĩ haleluya Ngai nĩ akũĩ Kariũki Ngai nĩ akũĩ my brother Ngai witũ nĩ akũĩ pasta Ngai witũ nĩ akũĩ mũtumia Ngai witũ nĩ akũĩ mũirĩtu ona mwanake Ngai witũ nĩ akũĩ Thank you. Thank you. ndangĩgũthura hatarĩ gĩtũmi Nĩguo. ndangĩgũthura hatarĩ gĩtũmi Amen. ndangĩgũthura hatarĩ kĩ Get to me. Thank you. ndũgĩkenerere Ngai ũyũ ndũgĩkenerere Ngai ũyũ ndũkĩmũkenerere Thank you. tondũ nĩ Ngai wa mawĩko Nĩguo. na kũgerera kanua gaku gũtumũka tu ũguo kũmwambararia Nĩguo. wahota gũkora kĩrĩma kĩrĩa gĩ gwaku kĩeherete haleluya wahota gũkora rũthingo rũrĩa wĩkĩrĩirwo rweheretio haleluya Amen. ningĩ rĩu aingĩ rauga amen ĩtangĩhota gũthikĩrĩrĩka nĩ mũndũ wa thĩ tondũ no ahingire matũ nĩ ũrĩa araigua ngĩmũnegenera haleluya nĩ kũmenya Ngai ũrĩa tũreka atĩa tũragoca nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe ndĩrenda gwĩtĩkia mũndũ wothe nĩ agĩa na hinya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wamenya nawe wĩ mũini thĩinĩ wa nyũmba yaũ Ngai. gũtirĩ mũndũ ona mũtarĩ na kĩheo rĩu ithe tũtiamenya ũguo Yes. haleluya Amen. rwĩmbo nĩ haleluya haleluya Hallelujah. mũini wa rwĩmbo ĩmwe rũgire atĩrĩ hosana hosana ainirwo nĩ ciana hosana hosana kũrathimwo Nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa Jehova Jesũ. Hosana, hosana. haleluya Bwana Yesu asifiwe Amen. atĩ hosana kũrathimwo nĩ ũrĩa ũroka na rĩtwa rĩa Wa Jesũ. ũrauga hosana na rĩtwa rĩrĩkũ Bwana Yesu asifiwe so as far as you know that you praise the living King hallelujah Amen. you will never be afraid to shout hallelujah you will never be afraid to shout hosana Yeah. hallelujah Amen. Thank mwathani you. agocwo Amen. gutiramakania kana wina thauti tani hallelujah ya besi kuri ta ujogona witwa nyita haha ganyihanyirio kuria besi hallelujah ona muthugu ndugamuthake nake inainagia speaker ici kaigua ta igiambuka hallelujah gutiramakania hallelujah Yes. haya nakoka murwa ithe witũ agĩtũhunjĩria ahunjia horeire hallelujah gutiramakania oguo tariĩ Bwana Yesu asifiwe oguo tariĩ you are beautifully handsomely and wonderfully to praise the living King. Thank you, Jesus. Thank You are you. wonderfully made Thank you. to praise the living King. Amen. To praise the living King. Hallelujah. Muthamaki iguru ria muthamaki. Mohothe. Mwene hinya iguru ria mahinya. Mohothe. Thank you. Niki kĩngĩgwĩtigĩra niki kĩngĩgwĩtigĩra Gũtirĩ. mbere ya Ngai niki kĩngĩgwĩtigĩra wakinyithia magũrũ maku thĩinĩ wa kĩgongona haleluya Gũtirĩ. mwathani agocwo Amen. ũndũ ũrĩa ndĩramwĩrire nĩ atĩ tũtigĩkage ũndũ na mũtu Na mutugo. ĩkaga ũndũ akorwo nĩ kũgoca Ngai mũgocage tondũ nĩ ũmũĩ ti tondũ nĩ tũmũĩ Nĩguo. nĩ tondũ nĩ ũmũĩ na nĩkĩo kĩrĩgiragia ũgĩe na guoya warũgama mbere yake tondũ ũrĩa ũraumbũra nĩ ũrĩa ũĩ mwathani agocwo ngakenera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jeremia arera Jehova atĩa Ngai niĩ nĩ ũnjũĩ haleluya ndaramwĩraga ũguo handũ hega mwathani agocwo ndaramwĩraga ũguo handũ hega nĩ tondũ ararĩ mũhinyĩrĩrie na nĩ aramenyaga Ngai ũyũ rĩ no amũĩ maya mothe aragerera Ngai no amo mau mothe ũragerera Ngai no akũĩ haleluya koguo ti atĩ nĩ megũkinya mũthia no nĩ ũkũheo hinya
wa gutoria. Hallelujah. Wa kurana no ufuatete. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Mwathani agoco. Amen. Undu ucio tukiingira kigoco-ini ugoce Ngai tondu ni umui nake nia Nĩanjũĩ. ti tondu ni tukui. Hallelujah. Ti tondu ni tukuonaga. Hallelujah. Ti tondu we moini aca ni tondu Ngai ni oĩ kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ waku. Ngai ni oĩ kĩrĩa kwĩhokeire na purpose yakĩo nĩyo ũrũgamĩte ithenya-inĩ. Amen. Hallelujah. Amen. We ũrahota kũrũga rũgĩra Ngai. Hallelujah. He hĩndĩ ngĩnjĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ handũ ngĩkora mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa wendete Ngai kũinĩra Ngai mũno no mũthenya ũcio arĩ kĩbarĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Koguo anjĩra atĩrĩrĩ irũngu itũ ina rwĩmbo twainaga. Mwathani agocwo. Ina rwĩmbo rũrũ tondũ ndirahota kũina na ndĩraigua rũkĩina thĩinĩ wakwa. Hallelujah. Nĩ araigua rũkĩina thĩinĩ wake na nĩ mũini. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ aigua rũkĩina thĩinĩ wake no ndangĩhota gwĩka atĩa kũrũina. Hallelujah. Niĩ ndiũĩ mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩa kũrutĩra Ngai ũkamũririkania. Mwathani agocwo mbere ũthiĩte gaburi-inĩ tondũ ithuothe no twĩthiĩ Kaburi-inĩ. ũyũ no ũrĩtuĩka igunyũ. No ũrĩitĩka. Hallelujah. Tiga gwĩtĩĩa na mwĩrĩ waku. No hohe. Tiga gwĩtĩĩa na ũthaka waku. Yes. Tiga gwĩtĩĩa na ũkũrũ waku. Tiga gwĩtĩĩa na ũnini waku. Wĩtĩĩa wĩ mbere ya Ngai. Amen. Ũkĩmũgoca na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Amen. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwega. Mbere ya tugoce gwathĩka nĩ Ngai. Ndungata ya Ngai ĩtũragiaga o Sunday tugoka mbere. Okorwo nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩ Ngai reke tũtuĩke a gwathĩka na kũigua mũgambo wa Ngai. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku inyuĩ mũikaraga thutha mũke mbere na Ngai nĩ ekũmũrathima nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Nĩ tondũ twahota gũcukĩrwo ta kanitha ũrĩa wa Efeso nĩ tũiguaga kiugo kĩa Ngai nĩ tũgocaga nĩ tũtungataga Ngai no wathĩki thĩinĩ witũ gũtikoragwo. Muoe ikinya rĩa wĩtĩkio mũke mbere tũkĩambĩrĩria kĩgoco nĩgetha twaruta igongona rĩrĩ Ngai ndakage ũndũ age gũtũrathima ndagatũcukĩre ũremi kana gũtũrĩka kana kũhũthia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Amen. Haya tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ tuuga ndũgeke ũndũ na mũtugo wĩke tondũ we nĩ ũmũĩ nake nĩ akũĩ. Hallelujah. Cangwe na thigeregere kwa Yesu. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Ematuko makwa. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Matuko makwa. Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Matuko makwa. Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Kwambararia Ngai wakwa. Matuko makwa. Haya.
Ruga kwa Yesu. Rugera Yesu. O kahora kahora. Wera hata. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ningĩ tũtikoina ũguo. Mwathani agocwo. Paulo nĩkĩ ũreka hau microphone ĩkĩgia athuri aya. Serious. And the rest of the people. Kwa nini baya? Hallelujah. Athuri aya na mwamona nĩ maikĩtie mĩaka. Mwathani agocwo. No maragoca Ngai tondũ wa kĩrĩa Ngai amahete. Nawe na kĩrĩa Ngai akũhete ũrarega gũkĩrutithia wĩra. Oi, haleluya. Nĩndaigua Jatha ũrĩa arang'ang'ana tondũ rĩu nĩthire igũrũ. Aya methĩ kidogo. Mwathani agocwo. Haleluya. No tũuga tũgoce Ngai ũrĩa no nĩ ũru gũikara hau ũremi-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũru gũikara hau. Gogo warema niĩ no ngũkwĩra. Mwathani agocwo. Ĩni tondũ rĩrĩa tũtwarane rũgendo rũmwe ithe tiguo. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩandĩire. Baba nĩ ũkenaga ũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Kuonĩrĩra. Ituwe na mũgamba ndĩndĩka. Kuonĩrĩra niĩ. Ituwe na mũgamba ndĩndĩka. Tũgwĩte twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twĩta twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩte twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twĩta twĩrĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Nĩtuonĩrĩra. Ituwe na mũgamba ndĩndĩka. Nĩtuonĩrĩra. Ituwe na mũgamba ndĩndĩka. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, haya, haya. Nimaikirie Danieli rimara meruthi na yake moruta. Maikirie Danieli rimara meruthi na yake moruta. Nimaikirie Danieli rimara meruthi na yake moruta. Maikirie Danieli rimara meruthi na yake moruta. Kuonĩrĩra. Ituwe na mũgamba ndĩndĩka. Kuonĩrĩra. Ituwe na mũgamba ndĩndĩka. Imarĩtwo nĩ maingĩ mũhuro wariũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwo nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwo nĩ maingĩ mũhuro wariũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwo nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene. Nĩ kuonĩrĩra Ituwe njuge. na mũgamba ndĩndĩka. Kuonĩrĩra rĩngĩ. Ituwe na mũgamba ndĩndĩka. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Warikire kĩama kana gariri andũ magĩkũmenya. Arikire kĩama kana arire andũ magĩkũmenya. Warikire kĩama kana gariri andũ magĩkũmenya. Arikire
tũinũke namo mathĩna makinya mũthia ĩkĩana ruo na gĩkuũ Kinya mũthia nĩ kũrĩ ũrĩa anjĩtire ngatũrena nĩguo na Jerusalemu Kũraya yũka ĩremetio na ũremu ũtarĩ woneka thĩ Teka mũhikania ingia gĩũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke nĩgũkirĩrĩria kinya Kwathoke namo mathĩna makinya mũthia Kiana ruo na gĩkuũ kinya mũthia nĩ kũrĩ ũrĩa anjĩtire ngatũrena nĩguo na Jerusalemu Kũraya yũka ĩremetio na ũremu ũtarĩ woneka thĩ Teka mũhikania ingia gĩũka kũnjiĩra anjiĩra Tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Shakiria yes Shangwe na vigelegele kwa haya twende haya twende hivi tu luka kwa Yesu haya luka twende kwa Yesu Wapiga na vigelegele kwa Bwana Yesu Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ mũtheru Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũtugi na Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai Turuke Kisayuni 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 Tugoce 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 Kisayuni Ngai rathimathuri Ngai rathimathuri Ngai rathimathuri Ngai rathimathuri mahote gũkũgoca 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 Tugoce Kisayuni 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 Turuge Kisayuni Turuge Haya nuri turuge Kisayuni Turuge Kisayuni Turuge Kisayuni Tukena githe witũ Githe witũ tukena
Thank you, Jesus. Total
ndũngĩringĩka atĩ nĩnyore mũno atĩ aciari marĩo matingĩringia arata marĩo matingĩringia ndĩraĩrie mwaki-inĩ makingateme Haya! Komwĩra Ingirisiba Manuel mweki wa maya iye kera yaku nĩkĩ ngũithagĩria ciakwa ikamomoka mwana ngiri nayo niĩ guoko waku nĩkũ ngũithagĩria wapica ngora thigege kanisa mũritũ harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkwĩtĩra hinya Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩwe Ngai ngere yaku nĩkĩ ngũithagĩria niĩ ngere yaku nĩkĩ ngũithagĩria atĩ tanyara mũno mũno ukere andũ othe nĩtwarĩ muoyo nĩwe waiga tũcemanie atĩ kũriũka kwa Mwathani mũira wa mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmagitari nĩwe warokira mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ atĩ kũriũka kwa Mwathani mũira wa mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmagitari ũine warokira mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ atĩ tanyara mũno tanyara mũno tanyara mũno tanyara mũno erĩ andũ othe twarĩ muoyo nĩwe waiga tũcemanie Galili. Thank you. Atĩ tanyara mũno ũkere andũ othe Jesũ arĩ muoyo Jesũ arĩ muoyo Jesũ arĩ muoyo arĩ ithuĩ tumĩte ndĩmao ona arĩ ithuĩ tũrĩ ndĩmao ona arĩa tũrathiĩ ndĩmao ũrĩa Ngai tũtũirio arĩ ithuĩ tumĩte ndĩmao ona arĩ ithuĩ tũrĩ ndĩmao ona arĩa tũrathiĩ ndĩmao ũrĩa Ngai tũtũirio shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya. Twate aletwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. Harĩa tumĩte nĩ mahoya. Harĩa tũrĩ nĩ mahoya. Ona harĩa twerekeire nĩ mahoya. Ĩkĩra mahoya marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa tũnua twitũ. Ĩkĩra mahoya marĩa magwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku thĩinĩ wa tũnua twitũ. Tondũ tũtũragio nĩ kũhoya watwĩrire tũkũhoyage thĩinĩ wa mathayo na nĩ ũgũtũhe mũthamaki ũrĩ tha tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũcio warĩkia kũhĩtũka wa rũcinĩ ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa riri wake ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata wake ĩra Ngai nĩ agereire maũndũ-inĩ mothe tumũra kanua gaku mũcokerie ngatho tondũ we nĩ mwagĩrĩru akĩrĩte maũndũ mothe tumũra kanua gaku mwambararie mũno we ũkĩrĩte maũndũ mothe awa mũthingu Jehova Ngai mũrĩithi ũrĩ tha twambararia moko maitũ na kũrĩ we Ngai tũgĩgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwenda mũthamaki wa thamaki tondũ wa gũtwĩciria meciria mega na ma thayũ tondũ wa gũtũririkana ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri nĩ tondũ wa gũtũrora ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri
twagocokeria ngatho rucine ruru twaiga nĩ wagereire mũthamaki wa thamaki twaiga nĩ wagereire kĩgongona kĩa matu-inĩ twaiga nĩ wagereire Ngai wa arĩa marĩ muoyo twaiga nĩ wagereire mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ wagereire mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai thengio nĩ harĩa tũrutĩte Jehova thengio nĩ harĩa tũkinyĩtie Mwathani thengio nĩ wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ mũthamaki thengio nĩ tondũ wa tungata wa ũmũthĩ mũthamaki thengio nĩ tondũ wa mũraika mũrangĩri ũrorakagĩra kanitha waku thengio nĩ mũraika ũcio ũrakagĩra indo ciaku na arĩa makoragwo kuo Mwathani akina Kariuki na arĩa mũthamaki mũnene akina Kamau na akina Jotha na akina Shuro Mwathani othe arĩa makoragwo nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli thengio nĩ mũraika ũcio marakĩrĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ na akarakĩra wĩra waku akarakĩra indo ciaku mũthamaki thengio nĩ mũraika ũrarakĩrĩte ndungata ciaku mũthamaki akarakĩra Bishop John Gethire mũthamaki ũrĩtha ona mũtumia wake Bishop Rachel na famĩlĩ yao mũthamaki thengio nĩ mũraika ũrĩa tũrakĩrĩte ithuĩ twĩ ndungata ciaku thengio nĩ ũrakĩri wa athuri mũthamaki ũrĩtha ũmarakĩrĩte na ũkamatuga ũkameka wega atumia mũthamaki nĩ ũmarakĩrĩte nĩ twagũcokeria ngatho airĩtu nĩ ũmarakĩrĩte nĩ twagũcokeria ngatho airĩtu nĩ ũmarakĩrĩte na anake nĩ twagũcokeria ngatho ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa kũmarakĩra mũthamaki wa thamaki twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ aba nĩ thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa tungata ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ athuri kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtĩĩte athuri Jehova Ngai nĩ tondũ nĩo makuaga ithandũkũ rĩaku Mwathani nĩ ũtĩĩte athuri Jehova nĩ tondũ nĩo wambire kũmba Jehova Ngai ũkĩũmba mũndũrũme arĩ mũhiano waku mũthamaki wa Isiraeli nĩgetha kũgocithagia na ekage maũndũ marĩa magĩrĩire Jehova twagũtĩa rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa moko ma athuri mũthamaki gũkorwo makĩoya igũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai magĩtũtongoria mũthamaki wa thamaki marathimio magitĩro meke wega mũthamaki ũrĩtha maiguĩre tho marigicĩrie na wega waku Jehova arĩa othe matungata na arĩa matanatungata kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya waku nĩguo mabatarĩte ithe witũ wega waku nĩguo mabatarĩte mũthamaki wa thamaki mairigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru aba mũthingu Jehova Ngai ũmatigithũkanie na tũmũndũ mũka tũrĩa Paulo arĩkagia kũiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo tũmũndũ mũka tũrĩa tũũgĩ tuohagĩria athuri aba mũthingu Jehova ndakũhoya na ndagũthaitha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ athuri ao matigithũkanie na tũmũndũ mũka tũtũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti ndagũthaitha baba witũ meke maũndũ ma ũtugani Ngai makuithie baba witũ wega waku Jehova moko mao matherie Ngai ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi nĩgetha rĩrĩa mekũmambararia kĩgongona gĩaku gĩgatĩo Ngai wakwa nĩgetha rĩrĩa megũturia ndu ciao kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki we igũrũ kaharũrũka ũke ũtũrore mũthamaki nĩgetha rĩrĩa baba witũ Jehova maruta mĩgambo yao ndungata yaku ĩkaiguĩrwo tha nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ maigĩrĩre cionde ciao mũrigo wa gũgũthathaiya Jehova igĩrĩra cionde ciao mũrigo wa gũgũthaitha mũthamaki igĩrĩra cionde ciao igũrũ rĩa gũgwĩtĩkia mũthamaki ndagũthaitha Jehova Ngai na wĩtĩkĩre kũmahitha tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa na nĩ ũmendete nĩ ũtungata waku Ngai wakwa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao magũtungatĩre baba witũ Jehova na igũrũ rĩa guo Mwathani ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ũmekĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru wĩtĩkĩre Ngai wakwa kũrehe athuri angĩ arĩa marĩ na kũu nja baba maragiĩka arĩa marahinyĩrĩrĩka mũthamaki arĩa maracaya marĩ na kũu Jehova magĩte kũrĩa megũtwara ũtungata Ngai monererie njĩra mũthamaki wa thayũ twetie athuri twĩ mbere-inĩ yaku twetie athuri aingĩ mũthamaki wa thamaki arĩa magũgũtungata na mana roho Mwathani na nĩgetha wĩra waku ũrũgame Jehova Ngai na athuri arĩa mangĩciria moke na nĩ ago na aragũri twatenderithie njĩra ciao tuomia njĩra ciao twagithia kĩene njĩra ciao twaiga mĩmera ya aranyitana na karakara nĩgetha matigoke kũmia kĩgongona gĩaku twakwĩhokera we Ngai tondũ nĩ warathamaka mũthenya wa ũmũthĩ Paulo aragia akiugaga nĩ ekwenda athuri othe
kundu guothe moyage moko mao matheru na iguru oguo noroguo Ngai twagucokeria ngatho muthenya uyu wa umuthi muthamaki wa muoyo we mwei wa githima giuke muthenya wa umuthi na nigetha Ngai ithe witu githima giki gitikarute mai maroro Ngai na nigetha gutikae kugia kuhuna ithe witu wa matu-ini giothe kiriukaga Jehova Ngai waria mari muoyo na thuria moete moko mao na iguru gigatuika gia guciara muthamaki twaregana na uthata wothe twaregana na kuhuna guothe thiini wa ritwa riaku twaregana na oru wothe twaregana na mehia mothe twaregana na mahitia mothe twaregana na mitino yothe thiini wa ritwa riaku we Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru ni wega muthamaki wa thayo ni watwariria kigongona kia matu-ini ni watwira baba witu na twaguthaitha Jehova thiini wa Jeremia 15 na muraini wa 15 nginya 19 ati we Jehova Ngai ni utoi turirikane muthamaki turore na ritho ria tha we ni we ikigongona giki ni twakwambararia muno muthamaki ni twagutia muno muthenjeri we ni we ikigongona giki mwathani urakineanire na gitumi kiriko baba we ni we Jehova Ngai waria mari muoyo wira uria urakirutira Ngai ni tondu waria manyotokagira haha twagucokeria ngatho twakwambararia muno twagutia muno twagukumia muno ona twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku o mundu ni atumure kanua gake ihinda riri tuneane uthinjiri wa Ngai mbere-ini ya Ngai turirikane ndungata cia Ngai mbere-ini ya Ngai tuhomahoere ni tondu wa utungata ti muhuthu uria twiciragia no Ngai eho maundu mothe ni mathiaga wega Jesu oka maundu mothe mathiaga wega tumura kanua gaku rucine ruru rwa umuthi ririra Ngai thaitha Ngai rucine ruru rwa umuthi ni tondu wa service ya keri Ngai akorwo hamwe na ithuĩ toguo akorwo hamwe na ithuĩ service-inĩ ya rũcinĩ atwarane na ithuĩ nginya mahinda macio mangĩ o nginya tũrĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twambararia rĩtwa rĩaku we mũrĩithi ũrĩ tha twagoca rĩtwa rĩaku we kĩgongona kĩa matu-inĩ twanenehia rĩtwa rĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki maandĩko no megũtwaragĩria magatwĩraga atĩ tũtindaga tũkĩrumwo na tũtindaga tũkĩnyũrũrio ni tondu waku we kigongona githeru ni thengio mwathani ni tondu kigongona giki gitindaga gikiarĩrĩrio utuko na muthenya ni aria matendaga wega gitindaga gikinyũrũrio utuko na muthenya na ni tondu waku kigongona kia matu-ini we nawe harũrũka ithe witũ nigetha warĩrĩrio thĩnjĩri waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki tũragũkaĩra tũrĩ athuri kigongona-inĩ tũragũkaĩra tũrĩ atumia kigongona-inĩ tũragũkaĩra tũrĩ anake kigongona-inĩ tũgagũkaĩra tũrĩ airĩtu kigongona-inĩ ona ciana citũ tũrĩ nacio gũkũ kigongona-inĩ tũragũkaĩra twĩnyihĩtie mũno Ngai witũ atĩ ũke ũtũrore na ritho rĩa tha baba tũtikae kũũmĩrwo nĩ kigongona mũthamaki wa Isiraeli ũke ũtũrore na ritho rĩa tha Mũrungu mwene hinya wothe tũtikae kũũmĩrwo Ngai wakwa nĩ igũrũ ũke ũtũrore we ũiyũrĩtwo nĩ tha tũtikae kuma ũrĩa tũkire mũthamaki wa Isiraeli kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthĩnjĩri mũnene Bishop John Gethire mwathani na mũtumia wake Bishop Rachel Wangari ũramamũrire kwĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu Ngai ũramamũrire ũkĩmenyaga baba nĩ ũgũkinyia ciana ciaku o kũrĩa wendete kũmahĩtũkĩra mũthamaki wa thamaki kĩmairigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru mairigĩre baba na ũhotani wa rĩtwa rĩaku moe kĩndaya ya kũrĩa baba kwagĩa marima heragania baba mĩguĩ Ngai wa Isiraeli kũrĩa ithe witũ mategerwo mĩguĩ Jehova meke maũndũ mega na motugi aba mũthingu mũthĩnjĩri mwega na githĩ ndũrakirire thĩinĩ wa thama ithatũ ũrarora ciana cia Isiraeli baba mĩaka 400 nĩ ĩrarĩkĩtie gũthira Ngai na nĩ waririe kĩrĩkanĩro Jehova Ngai na Isaka Jakubu na Ibrahimu atĩ ciana ciaku igũkorwo kombo-inĩ mĩaka 400 na nĩ gwakinyire handũ mũrĩithi ũrĩ tha makĩmenyera kombo makĩaga gũgũkaĩra Jehova magĩthiĩ nginya mĩaka 30 mũthamaki Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ
nakĩo kiugo gĩaku gĩkanjĩra thĩinĩ wa Thama 3 atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli iragũkaĩire Mwathani nĩ kũririkana ũraririkanire mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtanĩire na maithe atĩ nĩ ũkamaruta Jehova na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twoya gũkorwo Ngai wero-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo twoya gũkorwo mathĩna marĩa tũrĩ namo twoya gũkorwo kĩgongona mathĩna marĩa kĩrahĩtũkĩra twoya gũkorwo Ngai moritũ marĩa tũragerera nĩ kũmenyera werũ kĩgongona kĩa matu-inĩ na ihinda rĩa gũtuohora na gũkũra kĩgongona gĩaku nĩrĩ viruta nĩ waririe na nĩ wanĩrĩire Ngai ũbatarĩtio tũgũkaĩre na tũkũrĩrĩre Ngai nĩgetha tũririkane tũkũrĩ ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩaka 30 ĩrathirire awa nĩ ũrarahũrire Jehova ndungata yaku Musa nĩ ũndũ wa kũririkana atĩ nĩ warĩ na kĩrĩkanĩro na ithuĩ mĩaka itũ ya thĩna Ngai wa Isiraeli na nĩ waigire yathira nĩ ũroka gũtũrora tũngĩkorwo nĩ mehia maitũ Ngai tũrekere tũngĩkorwo nĩ mehia maciari aitũ tũrekere tũngĩkorwo nĩ mehia marĩa mehirio kabere tũrekere tũngĩkorwo nĩ mehia magũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio tũrekere nĩgetha ũke Ngai wa igũrũ ũharũrũke tũkũrĩ ũkombo-inĩ Mwathani twarĩirio tũkerwo nĩ tuohoretwo no mathĩna mĩthemba na mĩthemba no iratũkĩria hinya twarĩirio tũkerwo nĩ tũhonetio no ndwari mĩthemba na mĩthemba no iratũkĩria hinya tũrekere tu Mwathani tũrekere tu Jehova tũrekere tu kĩgongona tũrekere tu mũthamaki wa Isiraeli twereirwo nĩ tũkũgĩa na atumia mũthamaki tũtigĩte na mũno kũmĩrwo tũmĩirwo tũrekere tu nĩ twagũthaitha tũrekere tu nĩ tũragũkaĩra twĩrĩtwo nĩ tũkũgĩa na athuri na kũmĩrwo tũmĩirwo igũrũ nĩ rĩrekereirie na nĩ rĩarĩtie tondũ nĩ mũrĩkanĩire na ndungata yaku tũrekere nĩ twagũthaitha tũrekere mehia maitũ tũrekere mehia maitũ Ngai tũrekere rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha harũrũke na hinya na ũhoti ũke ũtũhingĩrie ciĩranĩro ciaku awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ watwĩrire ũyũ nĩ mwaka wa gũtherema watwĩrire ũyũ nĩ mwaka wa kuona mawega mweri nĩ wathira wa kerĩ nĩ werekerire mathĩna mĩthemba na mĩthemba no ĩratũkĩria hinya awa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tumũra kanua gaku ũkaĩre Ngai tumũra kanua gaku ũrĩrĩre Ngai rĩrĩra Ngai ũyũ igũrũ nĩ ekũigua rĩrĩra Ngai ũyũ nginya aririkane mwĩhĩtwa ũrĩa ĩtĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mwĩhĩtwa ũrĩa ĩtĩte nĩ tondũ waku Mwathani wa athani mũnene wa anene twakũrĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ awa mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ mathĩna mĩthemba na mĩthemba ĩrathiĩ ĩgĩtũkĩragia hinya awa twagũtĩĩa twagũkumia twagũthaitha wĩtĩkĩre ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kũigua mũkayo Jehova Nisi tondũ nĩ ũraiguire mũkayo wa ciana cia Isiraeli ũramarekeria Musa ndungata yaku akĩamba kũrĩ ũkombo-inĩ na ithuĩ ũkombo wa mĩthemba na mĩthemba twĩ ithaa-inĩ rĩa ũthĩnjĩri twagũthaitha Ngai wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩre tu Ngai wa Isiraeli wĩigue makaya maitũ Mwathani tũgĩgũkaĩra na njĩra ĩmwe neke ũtũthikĩrĩrie ũtũtegere matũ ũririkane Mwathani wakwa na githĩ ndwatwĩra Jehova nĩ ũtũĩ atĩ nĩwe ũtũĩ na ũguo ũraria na ũndũ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ũtũĩ na marĩtwa ũĩ mũndũ na rĩtwa rĩake mũthamaki tũragũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra atĩ we wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai matukũ mothe ma muoyo ũgũtũũra ũrĩ mwĩhokeku mahinda mothe mũthamaki ũgũtũũria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ririkana kĩgongona gĩaku mũthamaki wĩtĩkire gũgĩka maũndũ mega na motugi nĩkĩarĩirio Ngai wakwa kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire no kagĩa kĩrĩkanĩro nake atĩ ũguo nĩguo ũreka Mwathani mwĩhĩtwa ũyũ wĩha Jehova nĩ tondũ mathĩna maromĩra andũ aku mwĩhĩtwa ũyũ wĩkũ Ngai ũrĩa ũraririe witũ wa gũtũũra muoyo thutha wa gĩkuũ wĩna kũ Ngai wa muoyo
kumagara kwa ngoro eria ũru wothe Mwathani ũihũgia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru we ũgocwo arĩwe ũkumio arĩwe ũtũgĩrio arĩwe wambarario arĩwe ũthathaiyo arĩwe thaithũ arĩwe twagũtĩĩa Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ we mwĩhokeku Ngai na twĩ nawe mũthamaki nĩ tũĩ nĩ tũgũtooria twĩ nawe nĩ tũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩ nawe nĩ tũĩ hinya waku nĩ ũkwenyenye irĩma na nĩ ũkwenyenye itina ciacio twĩ nawe nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ũgũtũgĩtĩra hinya twĩ nawe nĩ tũĩ ciana citũ itikũgĩtĩrwo hinya aba mũthingu Jehova Ngai mũrĩithi mwega we wĩyũrĩtwo nĩ ũtugi wĩyũrĩtwo nĩ tha ciana citũ tũtibundithagia ũhoro waku Mwathani tũmaragĩria ũngai waku kĩgongona twamaimagaria mathiĩ cukuru mũthamaki wa Isiraeli makoraga arutani Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo mena mĩromo ya kũrongoria mĩhianano mena mĩromo ya Ngai ng'eni mena mĩromo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ciana citũ igatukanĩrwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki tũgĩkũrĩrĩra nĩ tondũ wa ciana citũ igũrũ rĩa macukuru mũthamaki twamaneana Ngai wakwa twahoya Jehova ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ shaitani nĩ anyarirĩte kĩgongona gĩaku o kũigana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakũrĩrĩra twĩgwatanĩra atĩ wĩtĩkĩre Ngai wa Isiraeli arutania marutaga ciana citũ maũndũ ma mĩhianano ũromanyitithania karakara ũromatua bubu Mwathani ũrogiria mĩromo yao kũruta ciugo cia kwarĩria ciana citũ Ngai wakwa ndũkamorage tondũ Musa nĩ araigire atĩ baba wamoraga ndũrĩrĩ ikuga ndũrĩ ũhoti Mwathani mũnene na mũtugi na mũigua tha twĩgwatanĩra na ndungata ciaku tuoete moko maitũ na igũrũ tũrakũhoya Ngai ũmatue bubu mũthamaki wa thamaki na nĩ gũkũgĩa na kũranio nĩkĩ arimũ matuĩkĩte bubu nake mũraika waku kũhĩtũkĩra mũnabii waku nĩ ũkũmũrekia mũthamaki na nĩ ekwanĩrĩra gũtuĩke nĩ arĩa marongoragia mĩhianano twagũthaitha gitĩra ciana citũ twagũthaitha gitĩra ciana citũ twagũthaitha gitĩra wĩra waku twagũthaitha gitĩra atumia aitũ twagũthaitha gitĩra airĩtu aitũ twagũthaitha gitĩra anake aitũ twagũthaitha gitĩra athuri aitũ twagũthaitha gitĩra ũtungata waku twagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ roho wothe mũthamaki ũrĩ tha ũhũrane naguo mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa ũkaga kũhotomia wega waku Jehova kĩgongona gĩaku gĩathi kumĩra Mwathani gĩkagũthwo rũa na roho ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai ĩka ũndũ mũthamaki wa Isiraeli arorokia ũhoti waku nĩ twagũthaitha we wĩyũrĩtwo nĩ ũtugi ũkaiyũrwo tha we mwene riri mwene ũhoti mũthamaki ũtũtware ũtũkinyie kũrĩa wendete ũtũtware ũtũkinyie kũrĩa twĩrirĩirie kũrĩa maroho maitũ merĩgagĩrĩra bũrũri warĩa marĩ muoyo mũthĩnjĩri nĩkĩo tũrakũrĩrĩra ta ndungata ciaku ũigue mathaithana na ũigue makaya Mwathani ũtũhotanĩre Ngai hotanĩra mĩĩrĩ ĩno baba nĩ ũramĩũmbire ĩna ũgima mwega Jehova mĩhotanĩre mũthamaki ũrĩa ũrwarĩte Ngai aronia nĩ hinya waku ũrĩa wagĩte thayũ arogĩa thayũ nĩ hinya waku ũrĩa wagĩte wĩrĩgĩrĩro ũrorekereria wĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakwenyiĩria mũno nĩ twakwenda mũno twakũrĩrĩra mũno twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tondũ we Ngai ũtũũraga tene na tene ũtũũraga ũtũũrĩa ũtũũraga awa mũthingu arĩa magũmĩirwo nĩ mũtũũrĩre ũkatu rerera Ngai tiga kũnoga rerera Ngai tiga kũnoga nĩ harĩirie gwĩka ũndũ mwerũ
mũtũũrĩre-inĩ waku tiga kũnoga nĩ kũrĩrĩra Ngai nĩharĩirie kĩondo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku hawa mũthingu mũthĩnjĩri mũnene na mũiguana mwene hinya na mwene ũhoti ũrĩragĩrwo Ngai na ũkaigua ngayagĩrwo Baba na ũgacokia mahoya rĩrĩ watiganĩria wĩra waku warĩ Jehova Ngai ũtũũragia na ũruru nĩ tondũ wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wakũrĩrĩra Ngai twĩ nyũmba-inĩ yaku ũke tu Ngai ũtũthikĩrĩrie ũke ũtũtegere matũ ithe mwathi wakwa na githe Musa ndũraigire na yongore tigotigo hawa mũthingu ciana citũ iranyarire Ngai oi Baba ũyũ ũrandeire Mwathani twagũthaitha na twagũkaĩra wĩra waku Ngai ũragenda rũrũ rũcinĩ wĩroreire mũthamaki twagũthaitha Ngai nĩgetha Baba ũtũiguĩre tha ũtũnyamarũre Ngai we mũnyamarũri wa andũ aku we mũnyamarũri wa wĩra waku we mũnyamarũri wa kanitha waku we mwene hinya na mwene ũhoti we mwene thayũ na mwene ũtũgĩru we mwene wĩhokeku we mwene hinya twĩ mbere-inĩ yaku Ngai ũtegere mĩgambo itũ matũ tondũ twĩ mbere-inĩ yaku Ngai ũigue mathaithana maitũ tũrakũrĩrĩra Ngai twĩnyihĩtie tondũ Baba nĩũtiga kwĩnyihia tũrakũrĩrĩra Ngai tũkũrongoretie ona tũtirĩte maitho maitũ na igũrũ na githĩ ti maandĩko thĩinĩ wa Thaburia wa 21 araigire gũtira maitho makwa na igũrũ onararĩire maitho kũrĩa ũteithio ũraigua hawa mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twĩnyihĩirie rũcinĩ rũrũ ũke tu Ngai ndũgatũtige ũke tu Ngai ndũkariganĩrwo na ithuĩ ũke tu ũtũrore mũthamaki wa thayũ ũke tu na hinya na ũhoti mwathi wa thayũ ũke tu na ũtũgĩru waku kĩgongona kĩa riri aroroka na itu rĩaku rĩa wega Ngai nĩgetha wĩgocithie mwathi wakwa ũgocithie mũrũgũ ũgocithie mũrũgũ Jehova thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai tondũ nĩwe mũtheru nĩwe mũtheru nĩwe mũtheru nĩwe mũtheru nĩwe mũtheru nĩwe mũtheru Ngai nĩwe mũtheru Baba nĩwe mũtheru Mũrungu nĩwe mũtheru mũthamaki nĩwe mũtheru Ngai mũtheru mũthamaki wa thamaki twagũtĩĩa Ngai twagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia twagũthathaiya Ngai na twagũtĩĩa tondũ wa ũrĩa twaiga wĩhinya na ũrĩa ũhoti Ngai twaiga wĩ mũtheru na mwene hinya Ngai twaiga wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe Ngai twaiga nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ Ngai wakwa rĩkĩandĩra ndungata yaku haleluya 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 haleluya
gĩtugĩkĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mwega ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mwega ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mwega ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mwega ndũgatũtige arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana wa thakame theru ya gatũrũme acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ wakumumenya umaga guoko-inĩ arĩa mehokete rĩĩtwa nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio
kwambararia muno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha ũtungata ũcio watungatwo na thakame theru ya Gatũrũme. Gũthaithanĩtwo, kũhoetwo, rwĩmbo rũinĩtwo. Wĩra wothe ũrutĩkĩte nginya hau ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo. Andũ aya nĩwe matungatagĩra na ngoro theru na meciria matheru, matũrie wega-inĩ waku Ngai, matũrie kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church itũra rĩa Kawangware. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church Gĩthũrai 44 na makanitha marĩa mangĩ mothe matũrigicĩirie ma Theophilus. Mothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũyũ nĩ ũtugi na ũnene waku Mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩaku. Ũyũ nĩ ũũgĩ na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ciothe ũnjĩhokeire, arĩa maratungata na mana roho makwĩhokete, magwĩtigĩrĩte na makwĩnyihĩirie. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tagaithi ũcio mũriganĩtie high five mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. Geithia andũ erĩ ũmere karibu sana. Hallelujah. Nĩkĩ mũrageithania tũgeithi twĩho tondũ na kũrĩa kĩrĩa. Karibu sana. Hallelujah. Amen. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe. Kĩaya nĩ muoyo, Iyũrũ nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thiri na njana ujilie na mũkwanjo na irio ciake nĩ ngigĩ. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithi na tũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ. Jesũ akĩmacokeria, kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe na thithi no enda atuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithi no enda atuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithi na Jesũ athaithire Ngai, thigino ĩgĩitĩka, matata ma thakame. Kĩo nĩ muoyo, iyũrũ nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithi na tũmũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ.
Yesu akimacokeria kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio cia arĩonaga na mĩnoga ciothe na Jesũ athaithire Ngai igĩrwo gĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na inogĩa na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na no Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩithĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na gina jana unjilie na mũgũkwa Joela irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na ĩno wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na no enda tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na ĩno Jesũ athaithire Ngai thigino ĩgĩithĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na enda tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũtungata nĩ wa kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo mũtikiuge ameni na hinya Bwana asifiwe
lo ne oiga go mona mona matuko Maria magoka ndo mwe magatigana na ora oi wete kiaga makaigwa maro Maria maenanagia na morutani madai mona eni tondo oinga ndu Maria maragia oi madara na momesiria makorosiao asiode neumatuire Maria yota masine tona kegera kire keyo mono makeria oi madani Maria jiuva aira musa namo madani Maria Jesu aira tumwana mo na inye tukatirai Yesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe gituragia mundu muoyo eni tondo woinga wandu eni madara na momesiria magoro ciao asione eni eumatuire nao Maria yutamasine tuona kigera Kiria kiyu muno makeria oi asiane amakanagia eni oi kiwa kigongo na kiria githeru na makera oi andothe othe marege mathani maria Ngai aheire andu aria atheru eni tondo oinga wandu eni madara na momesiria magoro ciao asiothe eumatuire Maria yutamasine twana kigera kiria kiyu muno makeria oi madani Maria Jehova eni madani Maria Jesu aira tumwa metago muoyo na inyi tondu Jesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe gituragia mundu muoyo eni nane oigago muno matuko oi Maria magoka ndo mwe magatigana na uhoro wagwitikia Ngai makaigua maro Maria maenanagia na morutani madaimono oi madhani Maria Jehova aire Musa na madhani Maria Jesu namo metago muoyo na inye tukatirai Jesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe gituragia mundu muoyo eni tondo woinga wandu eni madara na momesiria magoro ciao asiothe eni eumatuire Maria yutamasine tuna kigera kiria kiyu muno makeria oi madhani Maria Jehova aira Musa eni na madhani Maria Jesu aira tomo namo metago muoyo na inye tukatirai Jesu nerire saitani kiugo kia Ngai kimwe gituragia mundu muoyo eni tondo woinga wandu madhara na momesiria magoro ciao asiothe eumatuire Maria yutamasine twana kigera
kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Oi mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo namo na inyuĩ tungatĩrai. Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe gĩtũragia mũndũ muoyo. Ĩni tondũ wa inga wa ndu arĩa maragia ĩni mathara namo meciria magoro ciao aciothe rĩu matũire marĩa yota macirĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Amen. Bwana asifiwe. Ndũkĩnyite igongona rĩaku ũguo rĩa ngatho. Hallelujah. Igongona rĩaku rĩa ngatho rĩnyite na guoko kuorĩo, na rĩa mahũthagĩra namba cia thimũ nĩ 0722 470 544. Iyo nĩ yakwa 0721 237 982. Iyo nĩ ya our mom. Kana 0742 38 38 38. Kana 0742 41 41 41. Kana pay bill number 41981 41981. Account number wandike kĩrĩa ũraruta ĩkũrehe Theophilus Church. Kana 0720 44 34 64. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩaku rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwamũkĩra, tũrĩ mĩeri-inĩ itũ ya kũruta maciaro ma mbere, na nĩ wega kwĩrekereria Ngai maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Turehe indo citũ haha. Ngai nĩerũagia irekanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũikia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩtana ũhoti wake. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata nake Roho nĩagoka, oke atume matuĩke ũtheri wa thĩ. Daudi nĩ gĩtina gĩa thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, akĩacaria maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, ngũria nĩngatuĩka maciaro. Daudi nĩ gĩtina gĩa thamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake,
Masaria maciaro mukoyo-ini arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria ĩgatwĩka maciaro magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩraigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu nĩ mĩega yothe ya mĩrango ikũmi na ĩĩrĩ. Amen. Nĩtũthiĩte wega. Pastor Mwai eko tanioke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ ũguo mũtongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ngai akũrathime Pastor Lucy na timu yaku na gwĩke wega. Mwathani arogocwo. Ũngĩtungata na ngoro yendeire Ngai, kĩrathimo na gĩtirĩ moko-inĩ makwa, kiumaga igũrũ gĩgagũkinyĩrĩra. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kĩrathimo. Mũgeithie wega ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta nĩ ndeherwo itĩ na hau ũguo itĩ ta 20 ũguo irũngo itĩ ta 20 ũguo cigwo haha. Ndĩmuonie ũrĩa tũgwĩka. Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo Ithĩtigĩre Ngai aheaga andũ ake, ona no matarĩ kĩene nĩ thĩno. Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga, Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga. Atĩ gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora. Ndino igai rutanio ndĩregaitĩtwo nĩ ihikanio 10 ona mono matarĩ kĩene nĩ thĩno. Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga, Ngai nĩamũigĩire igai rĩtabuthaga. witũ kwega kwega guoka kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Haleluya. Na rĩu nĩ ũgũkũya wega kahũra tũtarĩ na ihenya. Nyũrũinaga wega mũno rwĩmbo rũu nginya thekaga ndĩna ndĩ nyingĩ. Atĩ gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndigeka atĩa. Ũkaha Pastor Mwai. Itĩ ici nĩ cigana ta citarĩ? Nĩ 20 ta cikanĩrĩra ciganĩrĩrwo 10. Tegũkũ kwa mwendwa waku rwĩmbo rũu rũngenagia. Kahũra nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Matiganĩirwo kũhĩngĩcaga. Bwana asifiwe sana. Ugai itĩ ici irathimwo cigĩthiĩ gũtungata kanitha wa Njirũ ada Pastor Mwai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pastor Mwai ũthiĩ wethe horo. Nĩ ngũmĩrĩha mĩeri ĩno. Speaker ciĩho, indo ciothe ciĩho, mũgũnda wĩho, indo ciothe ciĩho. Nĩwe ũregete gũthiĩ gũtunga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku Ngai, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Kĩgongona kĩa Njirũ nĩ ndakĩhokeire Pastor Gĩtaũ, nĩ ndakĩruta moko-inĩ make, ndakĩhanda moko-inĩ ma Pastor Mwai. Nĩ tondũ wa kwĩnyihia na gwathĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Mwai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩhokera anointing ĩgaithĩtio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtheremu na ũthii wa na mbere nĩguo ndathĩrĩria harĩ Pastor Mwai. Ndamũhitha na thakame theru ya gatũrũme, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ kũmũtũma ndamũtũma. Itũũra rĩa Njirũ mũthikĩrĩrie na mũigue.
thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njirũ ndakĩhokera Pastor Mwai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuga ameni. Hallelujah. Nĩ Ngai waheire mwana wake thĩinĩ ya ũthamaki, tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ, nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ, ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na guoya, nakĩo nĩ gĩtheru na nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe, kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo nĩ hamwe, arĩa methambĩte na mathani-inĩ makagomana harĩ Ngai, ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani, Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere mũrĩ tũnjũrĩrwo hema njerũ, nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na arĩa rĩu mateo Saitani aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa-inĩ, ene ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe, kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na mathani-inĩ makagomana harĩ Ngai, ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani, Musa thĩinĩ wao Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo hema njerũ, nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na arĩa rĩu mateagwo Saitani magakũnjũrĩrwo hema njerũ, nyambo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na arĩa rĩu mateagwo Saitani. Amen. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe no tũthiĩte wega. Nĩ mũĩ nĩ ngũrire andũ a Ngai na gũtirĩ itumbĩ ona rĩmwe rĩkũhu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndirĩ na tũmatumbĩ tũingĩ no ndirĩ ona rĩmwe rĩkũhuna. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ũguo nĩ wega kũgaya wĩ. Njirũ ĩanda Archbishop John Gĩthirĩ na Reverend Bishop Lecho Wangari. Ũguo ũngĩona Reverend kũu kana Bishop ndũkone ta atarĩ mo. Ingĩtũma pastor mũndũ gwĩtwo ĩkaĩ ngwenda gwĩta Lecho.
Kani ule wadora natha. Ungiona Pastor Lucy kou umenye niwe senior pastor witu thiini wa itura ririku Njathaini na Kawangware. Sawa sawa. Thiini wa Githurai 44 irugamirirwo ni Pastor Monica na ndietagia mundu wira ona ungigereria meigua-ini. Bwana asifiwe sana. Ona ni Ngai ndanjitagia na ti uria njikaga wega. Bwana asifiwe sana. No uthukirie ki uguo kuma Sunday tondu njiru twina acirika ingi muno mareririria gukorwo magithoma hamwe na ithui. Uthii wethe horo kiumia giki muhange na Pastor Lucy, wona horo unjire ndukambe gwetha nene macini ciho cia kuhunjia ni ngurite. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wenda kuga uria mugaga ni kuingatwo mwaingatwo u ni kumuingata ndeka atia akigimarirwo na akirute rwara riko-ini. Mwathani arogocwo githĩ tiathi agatungate. Haleluya. Amen. Githĩ tiathi agatungate. Niguo. Na tondu andu ni moragia tondu muga murutanite kuraihu uguo na bishop agaguteithia niki riu njoe mbeca ngikuneaga getha utuike ndiraguteithia githĩ ti kirathimo na ndagikurathimira undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you. Bwana asifiwe sana. Amen. Ugai amen. Amen. Haleluya. Amen. Tikindehere kindu kinyinyi tukihanda kigongona kia njiro na inyui kana urenda handa ndi nyiki ni nikio ndathimagwo ndirio nyiki nikio muona ngirathimwo ndirio ki ndirio nyiki no riu turarathimwo hamwe na inyui thegio no kunjure wega mbeca iyo na aria me pembiro-ini kiria muguikia muge na igongona ria njiro mama rugama ina hinya kunjura mbeca ahura wiki no saba andu macoka thutha riria mathii kwa ngoma moegu oreire ndina kieha ni andu aria megucoka na thutha magatiga Ngai wao oriria moi wega iguoya na aria remi Ngai riao mwaki ona to acio aiki mundu wothe aria mwiye Ngai riake no mwaki oneka tea kana tea arikia kuma thino mwaki riria thi amenyire ndakararia watho wa muthamaki wa uria witagwo ngoma noguo thi ambiriirie kutigirira ihenya tigo iwegarata njerekeire muoyo-ini Jerusalemu njeru gutire kindu gwenda kimanite na thino baba karumbeta kamuico gakuĩ kũu mũndũ nĩeharĩirie aikaire thĩinĩ wa Mwathani iria cokete. Haleluya. Yothe Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya Tigo iwegarata njerekeire muoyo-ini Jerusalemu njeru gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩno ndĩna igai kwa baba na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa remi Ngai rĩao no mwaki ona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake no mwaki oneka tea kana tea arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa remi Ngai rĩake no mwaki Jerusalemu njeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa Mwathani aigire nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga toro cia andũ arĩa atheru ũndũ ũcio noguo njũĩ na noguo ngoro yakwa ĩtũragaye
ndoimire thĩno na gĩtiga kwĩhoka mawatho maku Kũthĩrĩria thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo naguo wĩtagwo ngoma naguo thĩ yambĩrĩirie Kũnjigĩrĩra igenyo. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mutikihũre rũhĩ rwega na muge Jesu nĩ mwathani. Eheria ite icio pastor wa Njirũ na wathikire pastor arĩa wakora. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Wona wahingũra kĩgongona Njirũ no maguta tũgũka tũgũitĩrĩria ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Amen. Nĩgetha maũndũ makinyanĩre. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa kwenda atũmwo kũ? Ndĩna kũndũ kũngĩ ngũtũmana harĩa Mlolongo na handũ hau gũtirĩ handũ tũragũra mũgũnda. Mĩgũnda nĩ mĩneane. Mwathani arogocwo. Njirũ mũgũnda nĩ mũneane na ndĩna title deed. Mlolongo mũgũnda nĩ mũneane. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ kũruta wĩra. Waremwo nĩ wĩra ndũkegwatie gĩthire wa Waithĩra. Ũmenye niĩ. Haleluya. Ũyũ nĩguo wĩra wa na gũtirĩ itumbĩ ona rĩmwe rĩgũtuĩka gĩthayo. Mothe nĩ megũcarĩka na megũcarĩka nĩgetha magocithie Ngai na ndirĩ na maingĩ magũitanga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũtikĩheo kĩgoco. Ilongo kai wa maka kaona tarĩo kaikatwo Sunday. Ũrĩa wandora na tha weri. Ehererai mũtumia ũyũ atungate. Bwana asifiwe sana. Abotiga kwaria pastor Mwai reke twambe tũgoce. Ũrakĩenda kuga atĩ na ndikũhete rũtha. Haya. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria. Haya. Thank you. Haya. Orĩra Jesũ rũhĩ wega. Haya. Haya. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria. Yũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Ũmaitaĩra no ta mĩguĩ. Mbona ũgatira ũtokerera. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria. Yũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Ũmaitaĩra no ta mĩguĩ. Mbona ũgatira ũtokerera. Mbona ũgatira ũcokerera. Nĩrĩa ndungata ciaku thĩinĩ ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Mbona ũgatira ũtokerera. Haya. Thank you, Jesus. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ. Roti
matiro gucokerera Chakwena digeregere kwe Aduri matawa ituge matira maodo Anake matawa kapane doa Aire tu matawa itana mokana yegai Aire maitare tane garu Ego ara nivaga gaine Oya Aike Maria udine wagekana Ake magana udine wagekana Arera maitare tane garu Ego ara nivaga Maria moko makuanda gasalito yaku Nakuza mwanani todo no monobie Moya,
maitho marĩro enda-inĩ matiamũmenya o marĩa mũhate makĩmũmenya oi marĩro enda-inĩ matiamũmenya atitũtwerire Ngai mbara nene yoanĩrũgama urĩrĩ abangĩotanĩra kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgathira gũcokerera atũine kumona ũgathira gũcokerera atĩũtabarĩkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgathira gũcokerera atĩrĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita atĩrĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita ũrĩa wĩtũtũrĩirie matiokarũ kumona ũgathira gũcokerera atĩrĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ atũrĩirie matiokarũ kumona ũgathira gũcokerera atũine kumona ũgathira gũcokerera moko igũrũ rĩao kumona aya atĩna cioririo kana nĩcimwenda Jesũ nacio cikiuga ĩ nĩcimwendete aya ciana cioririo nĩcienda Jesũ nacio cikiuga nĩcimwende ĩna ciana cioririo nĩtũmwende ebuzunguka ebuzunguka zunguka ebuzunguka ĩna ciana cioririo nĩcienda Jesũ nacio cikiuga nĩtũmwende ĩna ciana cioririo nĩcimwende ebuzunguka ezunguka tena tũthakĩrai Ngai witũ ta ciana Thank you, Jesus. Atũrĩtio tũthia atũrĩtio ithuĩ nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai atũrĩtio tũthia atũrĩtio ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye no marurume maiyani makure akue egua Ngai witũ ti haha ithuĩ twambĩtie o mũthenya ikereka rĩa rũya thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai maya nĩ maya no marurume na irathimo rure thĩna ndũtũraga ndũrĩ mĩri atũrĩtio ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine Thank you.
igũrũ rĩao kumana atira ũcokerera tũina kumana atira ũcokerera atĩ ũtabarĩkĩtie moko igũrũ rĩao kumana atira ũcokerera Ngai koguo twahonokire kwa Jesu kũrĩ cama kanitha kwa Jesu kũrĩ cama atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ takarĩirie matiokago kumana atira kumana atira gũcokerera muno niwe gatindĩrĩirie ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaũrĩra mĩtheko ĩhana ateithio nĩwe mũno gatindĩrĩirie ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaũrĩra mĩtheko kũina ndirĩra ĩthithi ũkenete Matai, cuando vas a Cunenyique, mi maracara, tago la ida de tequileo, o manenay, tago la ida de tequileo, o manenay, y no me lería tago la ida, tú que te quiero nieve, tú que te quiero nieve, que tú yeah, tu calacita y la niña, tú quiero Haya, tomore aire, yo goto que muera neto kainaga matine. Toca
tukahota matu-inĩ tukahota tukahota matu-inĩ tukahota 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 matu-inĩ ukahota atia kahota tukahota matu-inĩ ukahota atia kahota tukahota matu-inĩ. One, two, three, Jesus. Amen, amen. Horera Jesu ituruhiro wega. Ndoiga ruhiro wega. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Tungata ucio ndauhithana ndananeana guoko-inĩ gwaku Ngai, na ndetekia wi Ngai igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Kũrĩa guothe Ngai wakwa Mwathani wakwa kũroneka ta gũtarĩ njĩra, tuma njĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mĩnyororo yothe na mĩhĩndo yothe ya mũcukani reke ĩtuĩkangĩke nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Arĩa arwaru ndaria kũhona. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa njiguĩte ma andũ arĩa ũhonetie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu ndarekereria hinya wa kũhonania itĩ-inĩ ici andũ aya maikarĩire, ndĩcitheretie na ngaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaria kũhona igũrũ rĩa arĩa arwaru, arĩa mokĩte kũmathio honio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa manyamarĩkĩte nĩ manyamarũrwo, arĩa me ruo-inĩ nĩ marutwo ruo-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Ũtorania wa Ngai